Barabara-inĩ ya Helserasi mũciĩ mũnene wa Nairobi. Yuma kĩharo kĩa hanyũkanio ya maabitha a borithi na gĩkundi kĩa onjoria thoko-inĩ ya Marigiti. Mĩhang'o ya ũkui na wonjoria ĩgĩtharara mathaa-inĩ ma kĩroko. Gũkũ na tũtinarekwo nginya tũkinye thoko. Tukoire tia gasi gũtũtũkagwo nĩ matia gasi. Onjoria maugĩte gũtirĩ mĩrũrũngano o wothe marabangĩte gũtabania. No kĩroko kĩa ũmũthĩ makorire cienderio ciao ihingĩtwo na kwĩrwo mathamĩre thoko-inĩ ya Kangundo. Ithuĩ tũtigomete. Nĩ kũhingĩrio tũhingĩrĩirio tũtige kwenderia haha twendagĩria. Ingĩtĩkia thoko nĩ kwera. Atĩ nĩgetha makĩrambu thoko ĩno. Tunajua kile kinaendelea. Notithi ĩno ya gũthama na ĩrĩa nĩ ya tarĩki 10 mweri ũyũ tũrĩ. Thirikari ya kaunti ya Nairobi yugĩte itanya-inĩ rĩa kũnyihia mũhatĩkano gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene. Onjoria othe arĩa mendagia waru, mananathi, macungwa na itũngũrũ thĩinĩ na nja wa thoko ĩno mabatiĩ gũthamĩra thoko-inĩ ya Kangundo. As you are aware, the snarl up along Landis Road and Haile Selassie Road, occasioned by traders who are trading along the road, has been heavy. Ona kũrĩ ũguo onjoria nĩ matũngĩtie itua rĩrĩ ũregani mũnene, makiuga gũkũ nĩ gũthararia mũthingi wa wonjoria marĩire kwa mĩaka mĩingĩ. Andũ aya korwo nĩ moke mararamia thoko na kuma na kũrĩa thĩinĩ rĩ, akome ũkiuga hũkanio cirarehe thĩna tondũ cirenderia kũrĩa barabara rĩ, nĩ mararamia kũrĩa thĩinĩ, rori tonye na kũrĩa thĩinĩ. No thutha witũ gũcerera thoko-inĩ ĩrĩa marenda gũthamĩrio ya Kangundo na ĩrĩa ĩrĩ kilomita 5 kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Ũrũgamĩrĩri wa thoko ĩno maugĩte o nĩ meharĩirie kũnyita ũgeni arunao kuma thoko-inĩ ya Marigiti kuona itininagĩra nyeki. Na nĩ mekwĩroka mwana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mekũnyitwo ta mwana mũciarĩ. Niĩ ndikuona harĩ guoya, maigue guoya, maguoyere haraihu. Twĩ traders a retail na ore maroka gũtwenderia na wholesale. Tũgũkĩaga kũmenda nĩkĩ na tũrauma gũkũ tũgathiĩ nginya Marigiti kũgĩra indo. Mũnini wa President Rigathi wa Gachagua kũhetũkĩra rũrenda rwake rwa Facebook aririkanĩtie gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ahingie kĩranĩro gĩake hĩndĩ ya kampeini, gũkũ akĩmoria agĩe gĩikaro na ũtongoria wa thoko ĩno nĩguo macenjanie meciria, akiuga onjoria aya makoretwo makĩmũrĩrĩra. Nake gavana wa Nairobi Johnson Sakaja o rũrenda-inĩ rũu amwĩrĩte ena thimũ yake na no ahote kũmũkinyĩra atekũmwanĩka kĩng'ang'a-inĩ. Thengia wa hanyũkanio na ndengeranio ya maabitha a borithi na onjoria kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, onjoria thoko-inĩ ĩno mehĩtĩte na kuga matigwĩtĩkĩrania na igeria rĩothe rĩa thirikari kũmathamĩria thoko-inĩ ĩngĩ, kuona thoko-inĩ ĩno nĩho monaga ũboco wao wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thoko ya Marigiti Nairobi, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.